ho na tengera ho tiraga kuoka kana tiguo. So mami wako wa Sabina Wanjiru Wachege muhuri yohero wega, karibu sana iwako mwetu. Thank you. Wape makofi ya Sabina Wanjiru Wachege. Thank you Maito na Maito da Senjaki. Bwana Yesu asifiwe. Kaine mwega na hili ciothe kuri murata wakwa na my brother JJ na family yaku ugakurehe ndũmĩrĩri yakwa ya brabira na family yacio wa Mũthema onio nĩ ũkĩaga ũtuke gĩtũgũcoka gĩtũkana no tũkwendete na njuge kahinda-inĩ gaka ijue nĩ ũmenyerete ũkoragwo ũkĩheana ndũmĩrĩri kana gwĩka ũndũ ũrĩa it is your time for us to stand with you. We'll be praying for you. Na nĩũrutĩte wĩra mũnene mũno wa mamu wanyu. Niĩ nĩ ndugatĩte baba na nĩnjũĩ gũtungata mũciari kũhana atĩa, no ũrĩa gũkwĩra nĩ atĩ kĩrĩa gĩothe ũhũthĩrĩte Ngai egũkũrĩha na kĩngĩ. Ngai witũ arokũhe ũmĩrĩru, arokũhe thayũ mũingĩ mũno. Njugaga nyina wa mũndũ nĩ tondũ mwana wothe agĩciarwo nĩ arĩ connection na mamu wao nĩ ũndũ wa umbilical cord. Ti ũndũ mũhũthũ gũkorwo ũgĩtigana na mamu wanyu. O Ngai egũgũteithia na akwendete, and we also love you. We will stand with you. Nĩ tũkwendete mũno, tũkenania ũtungata waku kanitha-inĩ, ũtungata waku thĩinĩ wa bũrũri, no na ihinda-inĩ rĩrĩ ndũkaigua ta Ngai agũtiganĩirie. Ngai witũ amũrathime mũno, ndikwenda kwaria mũno. No contribution yakwa gũruta na family yakwa na family ya Shego wa Mũtema na mũthuri ũcio tondũ nĩ mũrata wakwa gwitũ Shego wa Mũtema na njĩra ngwĩre nĩ mamuci anjĩra ngwĩre pole ciake. Ngai witũ amũrathime, asanteni sana. Thank you Maito. Muhuri yohero wega. Okay, kawe kage kega. Thank you. Nĩ wĩra mũthaka mũno wararuta, asante sana. Hĩndĩ ya kũruta bia tigi Maito kana kũnyaroka. Kana kũnyaroka tigi. Now, ndĩra gũcokeria my chairman na thank you waziri nĩ kũgeithia Dennis. Nĩ kũgeithia mũndũ gwĩtwo Ben Gĩthai. Mũthuri ũyũ ndamũthaitha. Mũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa, nĩwe ũndaraga. Andĩ mataro maingĩ mũno menyete kũ mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ mwĩtĩkanaga hakuhĩ nawe. Nĩ mũndũ wa bata mũno mũno na mũndũ nyendete na mũndũ njĩraga gera haha na wagera haha nĩ ũgũtobora. O ũrĩa ũnjĩra ũkanda no Gĩthai andaraga. Thank you mũno. Karibu sana thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa UDA. Tũhũrĩre Ngaruiya rũhĩ rwega mũno mũno mũno. Nĩ atũtara wega, nĩ atũtwarithia wega biũ biũ na tũkiuge Ngai amũrathime. Tamba weterere o hanini wa rwĩno mathabu mau mũmeke o kahora. O kahora mwĩkindĩrĩte. Reke nyambe njokerie atongoria aitũ ngatho tũtanathiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩa wĩtia nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gwĩtĩkĩra gũtũnyitĩrĩra na njĩra nene ũguo. Wa mbere, thank you very much Waziri Dennis Tumbi nĩ tondũ wa gũka na nĩ matitherũ nĩ ngũgũcukĩte ngakiuga rĩu wagĩũka na ndikwamba kuma nawe wagĩũka ũihũirwo nĩ thayũ na nĩ kwendete mũno na nyambe ngwĩre congratulations nĩ tondũ wa appointment yaku nĩ ndĩramenya ĩ njĩra nĩ tũhũre rũhĩ nĩ tondũ wa ndungata ĩno. We have come from very far na tũmaũndũ twa gũkũ mĩta-inĩ tũtingĩtũma tũhĩtanie nawe na rĩu ona mũndũ ũrĩa watũmaga twende kũhĩtania nĩ Ngaruiya na Ngaruiya no nĩ mũndũ ũrĩa ningĩ tũkĩrĩ ndũgũ mũno makĩria, koguo tũtingĩhĩtania nĩ twendanĩte mũno na nĩ ngwendete tondũ rĩrĩa wanjĩta nditĩraga na ndagwĩta ndũtindaga ũkĩrora atĩ ndĩ waku. Ona Ngaruiya nĩ atindaga akĩndeherera ndeto icio cia UDA na nĩ akarĩu ira marathirika kĩhana karangũ atĩ njĩkĩrĩte nguo cia Azimio na ũmũthĩ ndakĩona deputy governor nĩwe wĩkĩrĩte tacio. Rĩu na njĩra nguhĩ nĩ kuonania rũrĩrĩ nĩ rũnyitanĩte na ndigwĩciria nĩ tũgakinya handũ tũtuĩke nĩ tũragucania na njĩra ĩyo ya ũru
Ngai nĩ atũmĩte tũkorwo tũkĩnyitana na njĩra nene. Wa kerĩ, we love our bishop so much. Rĩu gũtuĩkĩte nĩ muoka kũrũgama nake na ithuĩ tukaigua nĩ tũkenete mũno. So we really appreciate you and the president. Nĩ wĩra mwega mũno mũtũrutĩire. Ningĩ mwaka mũkururanĩtie na mũrata wakwa nyendete mũno wĩtagwo Mũrigo. Na Mũrigo twĩ ndũgũ mũno, no hĩndĩ ĩyo twambatagia Baba Kĩrĩma niwe mwatũmĩte akorwo niwe wa kũhũra, ahũraga ndeire mĩtandao-inĩ na nĩ agakora ndĩmũng'etheire nginya tũkĩiguanĩra tũkerana, ahũra rũcinĩ hwainĩ tũkanyua thubu hamwe. Mũrigo nĩ ngwendete mũno. Tũhũrĩre Mũrigo rũthĩ na ndĩrakena nĩ tondũ nginya na wa wĩra ũcio onawe ũronire. Mũrĩithi ũguo mwene mũndũ ũrĩa ũngĩmũteithia kuonia ũrĩa kĩrĩma kĩambatagwo no mpendwa. Tondũ niĩ twakĩambataga ndĩika. Mheshimiwa Sabina no iratwa ndeheire akĩnjĩra nengereria mbamba icio akĩnjĩra mbata. Rĩu nake agĩtonya thĩinĩ. Rĩu niĩ gũtigwo na niĩ njangĩka atĩa. Koguo harĩa mũrarũmĩra mũnyorio na niĩ nũmage tondũ ndingĩthũa ingĩhĩa. Ndĩrĩaga ta inyuĩ. Na angĩkorwo ndingĩrĩ mũhunyũku ndĩrĩ na gũkũ njarĩ. Mũreciria mwanjĩta kwara mawega atĩa. Githĩ ndigũka wega andũ a Ngai. Ndegeithia mũndũ high five ũmwĩra ona mpendwa nĩ akorwo akĩrĩ onake. Aigua ũrĩa maraigua. Nĩngũigua wega mũno. Bas. Rĩu Mheshimiwa Sabina ũmenye rĩu kwanja ũkiuma gũkũ no nginya wĩtigĩre kĩndũ. Na gũkũ nĩ harĩire mũno. Na we nĩ ndĩrona maũndũ maku ũrĩa magĩrĩte kũrĩa. Secretary General mũgima wa kĩama. Mwĩna senator mũmenye ngiuma haha nyinũke ndĩ mũnoru gũkĩra ũrĩa njiganĩte. Nĩ ndĩramenyerangĩte cia kũrĩanga cia karangũ na mũndũ ũgwĩtwo Elda Kĩgomo rĩu ũrĩa cianyuo ũmũthĩ na cia Mheshimiwa witũ Harũ Isamu. Tũthiĩte wega mũno. Bishop na gĩtĩo kĩnene nĩ ngwenda ũtanageithia andũ aya he family arata aku mũno akuma kũrĩa Busia na marũgamĩte na ithuĩ na nĩ wega njĩre Mheshimiwa Dennis Tumbi na Mheshimiwa arĩa twĩnao haha. Tũgĩtonya haha tũtiarĩ ona ndururu na budget itũ yathomaga 3 point something na by hwaĩ mũtokĩte twatindĩkwo nĩ gĩthĩti nĩ tũrahotete gũkorwo tũmĩtindĩkĩte 2 point something by hwaĩ. Tũhũrĩre Irobi hamwe na kamĩtĩ itũ na nginya ũrĩa gĩthĩti aratwĩkire hwaĩ. Ũmũthĩ nĩ ndĩramenya mũkĩte nĩ tũkũmĩringa na tũmĩtobore. Ona hau hũrĩra ikaro gĩtagatĩ-inĩ kĩu nĩgetha tũkinyie family ĩyo nĩ ĩrarũgamire na ithuĩ mũno na maũndũ maingĩ. O kũndũ kĩrĩa matũnengerete nĩ gĩkinyĩte o 200 o me kĩndũ na magatũteithia mũno. Na family ĩyo nĩ representĩtwo nĩ ũmwe wao no imire o UK purposely nĩgetha oke arũgame na family ĩno. Monica please ũkogeithia andũ aya ndagĩka ĩmwe. Monica Ngũgĩ nderwo wĩ gũkũ nĩ ũkinyire. Tumpigie makofi. Habari zenu nyote. Kwa majina naitwa Monica Nyambura Ngugi Othogo Mwaigwa Mtone Busia. Bishop mrata wakwa mũno is like a father to me, a friend and my bishop. We work this together. Kwa mwe ngũragĩra thimũ ndana kũhũrĩra thimũ ngakuria kama hoya maitũ mathiaga tondũ nĩguo tũhoire na andũ arĩa mahoire mũno nĩo mena arwaru nĩo maratigwo nĩ andũ ao. But all is well. Nĩ gũkũ representing andũ online church and na family yakwa ya kuma Busia. Thank you mũno. Tumpigie makofi na ngaro ya andũ ũraheherera atĩ family ĩrĩa ĩiguĩte atĩ no ĩkue mwĩrĩ ĩgũtware nginya na ndege kũrĩa Busia. Sorry, I forgot to say I was sent by Alvo as well. Nĩamũgeithirie na mũikara mũkĩmũhoyagĩra tondũ nake ngoro yake nĩ hehenjeku. Ũcio nĩ cũcũ wao ũramũtigire na tiga mũndũ ngoro atarĩ mũmũ gũtuĩka cũwe. So
remember her in your prayers. Remember him in your prayers, please. Thank you. Thank you muno. Ngaro ya nikuririkania guo. No turakiona tunengerwo mbeca icio ndona Petans na Kenengira chairman Mr. Cheka, karibu sana. Mbeca icio turarorire turona kaba tunengeretwo tondu mwiri watwarwo na ndege turonire tugakinya Kimende, mwiri utari urakinya tugakorwo turi guku riera-ini na mbeca icio nirikitie gutukinyira. Ngai witu arathime family yo tumahurire rugirungiro wega. Bishop tondu ndirenda gwita Karangu nigetha ahote gwitia aheshimiwa ya mbeca, ndikwenda twike uguo utatugeithitie na ni thengiũ tondu ni witikirie guikaranga riria wiguire aheshimiwa marakinya estate yanyu ni tuwiku no ukawambe utugeithie na Karangu ni njue kumetio na ihenya nigetha ona magitio tukorwo turi o guku tondu kinya nitaigua kinya indo cia muthamaki wa bururi cirio area. Tumpigie Bishop Dr. JJ makofi anapotusalimia katika moyo. Karibu Bishop. Tumuongezee makofi jameni. Mabali roko chu. Mwerege yuade. Nili no mabali makukatika, thank you. Na mwananyade lina mubuga wako Mwafrika Kamande. Ndio akideu akorwa hete na kanitha witu no gwetikirire turutithanagia wira nake West na akitikira thĩinĩ wa history ya Kenya gukorwo na deputy MP gũtirĩ ũngĩ ona korwo ndi wabici takĩrĩhagwo no nĩyonaga ũteithio mũingĩ mũno tondũ rĩrĩa rĩothe ndamwenda ndimwagaga na ingĩmũbatara nĩngũmuona. Thank you my honorable member. Gũcokia ngatho ingĩ kũrĩ Mheshimiwa Waziri Tunde just because of choosing to be a friend of myself and a man who have fought very many battles and a man who makes sure that every word that is spoken is just made to come true. Tumeshinda naye leo State House na mzae na nikakuwa na time nzuri hata kumwona na najua hata yale yaliyobaki Mheshimiwa Tunde utahakikisha yamepangika. Hata hiyo siku tutapanga hiyo safari ya Nyeri na Nyandarua ni the same thing, ni boundary tu. Kwa hivyo ni kupitia hapo kushuka kufanya hiyo kitu na kwenda pale kufanya ile ingine. Kwa hivyo ukituma hiyo radi kwa team tunangojea kurezo pia because of you apitie hapo. Mama yangu alitoka home akiwa mgonjwa na mwahile dereva tondu ajirire kura yakwa ndikura I must vote 3 people. Kiaraho, Badirisha, Naruto. She went to vote when she was very sick. And after voting, it took her only 9 days. Then she was hit by stroke. I think mimi nilimtuma kwa gari, kwa naweza tuma mzae kwa ndege. Na kuja vote, na arudi. Si ni kweli? Nimeshukuru sana kina Mudhokijo, marafiki wa zamani, siwezi wataja wote kwa majina, lakini nishukuru clergy, bishops who have been here, even my senior most Bishop James Maina Kekia is here, mutimia wakwa Betty Montet kana Betty wagitahio ugoga Betty tekoranaga ona dikwirikagirira ni uwe no ni ndakena muno atungatiri aitu othe makanitha maitu ma priesthood na ikifio guku makeno nginya Thika na makanitha maria mangĩturutithania na hamwe amburere mwe ainia gospel na mwena ũyũ kĩndĩrona atama mita Mũsaimo na ngona mũrata wa mami ũkĩmararĩ ndũgo mũno gwĩtwo Njagi arĩ ndũgo mũno Njagi nĩaraumagwo kũrĩa magathia kainĩra mami nyĩmbo ibungo igĩrĩ kaibaga only ibungo igĩrĩ tu mami agakena mũno na Njagi tondũ ũcio ikariganĩrwo atĩ mami endaga nyĩmbo ibungo igĩrĩ tu while your community are okay, and you could come and do so. And that's where I have a driving, but we go with food, we get no walk, I don't come with them.
Nebo wachukua chumana nendaga nyingi ifuko igire tu atenere ko kihikia moto mutuni no murore atendo daga wiki gonia na mukirero kwa maitoke muhengi ni etetenye bosho pio na daga mutuni wala washia ni ma thank you Jagi no do shore kakira mabini eri ikiwa ko kweta ikiwa de kinda madama sema ni kara kugiye magene hidere ko kumbana da kwikana ni ko wafata muno ni ajukile de ki ukole pasta ode mara bereti magana na bishop mode au dia fiashara ode ainiyo de na de ki mohoro ode generally mudu ni gwe emma appreciate ona teti mwisho de kilina mheshimiwa Sabina ni ukole to Kenya de kila mesi diriki toka kuana na anakera kashira kaka ni ukoi ni owe le mwa message nisiko kihana lekisi ganele na lekisi ya meaning na lekisi ya time dina message kijo kinidano italetera thoma na lijuka kwa your spirit is so down like yesterday and today the reality is kind of hitting with me and I thank God ndio wale mao kamushi kuma fellowship na ligio teno na twahujilio au by then yuma konyuma kore itube State House idinamenya anikolira de kipio timu Nyandarua kiama kendo Nyandarua the kimako na mukatili kimono na ila ni kurale Bishop Yusmiru was there na Bishop Jiridi was there nengene taba Bishop Maruka ka fellowship na ila na koko Bishop Wanderi alale koko timu modenya by the way utakora kwa mtu katili wa Bishop Oratu gada na newe kako Kenya ni ama bishop in this land because bishops are doing it and are doing it the best way. Adara Maria Mushianyada once ni gule ni kimuno solo and the rest thank you muno na adama tiri ko kamotenya wabe na matiri matiga Rose Pro and the rest I really appreciate odo mana timu no ikeira hapere italiano from day one gotogolia tikwade kwa atile sitting allowance de kuitera na kuitera konene Ben Kedaya Steve and Rollins Reverend Duito Mwakizakayo Elder Kikomo Idamraya Bishop then the rest of the team were no and I could do that and Profideno and Asali Mwangi and Lois Kim is a big team on a Gimata Kiriha, very in on it. Now a friendly team can never care with the Roberto. Na mimi ninashukuru tunamwona tunaomba kumaki corona kirame kama keka sometimes I'm asleep I get you doing it adwanya darwa doing everything make sure you are taking a horror if I cannot there ndio kana mwana junior chairman na kinyara total manao asamitu ashiagira kutura making it even I'm so much happy and I feel proud ndio wanyandaro mkemenye mamima wanyu especially me nyandarwans ndumulete romu ukione kiora mu ikora mu fagete iguru rigi ukinuke mam musini wake sasa wa mushopio jokie kata kwa gavana witu ule deputy gavana daisi na Nairobi na wa mushia toguga mamwe tokodoka swakari tamami na legit ni amwa komwe na netago domwe ali gavana George Mushi numero wa maitu senior begia kialia ragia muno na kene mu advisor hali ya kwenda tuone kana mutabamiri yujana tokyo no tabamiri ko kama mundewe harageni tolio no udu gogo nake no ko kibige kama nigo au etigera la temamwa ni agediko na jira akijaba na jira ne ko no ko gutuma kinya kwika bana na tuko mun na kusakaja that not to ende na ke to share with to hide Nyandarua we will be happy to have him itori kita kushare the president candidate na no wa hali protocol wa nyitiro gani gava president de ukira gava ni tele okay na we uru munyitiro gani musi to not to give a thank you DG
for loving me and loving my family. Thank you so much. All of you, mimi nimesema ni asante. Mzidi kuniombea na familia yangu na watoto wangu pia. Kwa Monica and your family, tumeshukuru sana na familia yako kutoka Busia and the family on the online church na wale umeacha UK. Wakifanya kuwawezesha wajue, let them know we are very much happy. Haleo gamita na mami Monica kumarĩrĩa arwarire gũtũma ndawa ikĩmwĩra that lady was here. Dawa iria tũmĩte kuma Rũraya nĩ nyingĩ gũkĩrire tũgũrĩte gũkũ, supplements na ndũcio kana KQ tukagĩra every other time. She has really been instrumental. Mena mundu kwitwa injinia kekwa wa gũkũ gwitũ nĩ mũkamona na thiko-inĩ wega arĩa Biblia yugaga atĩ kwĩ mũndũ ũciaragwo atuĩke mũrũania na mũndũ hĩndĩ ya mĩnyamaro. And even thutha wa ũtungata ũcio wothe gwĩkĩka, kuoya ndege gũke ũrũgamĩrĩre Shekina nginya Alvin is my son akoragwo na kũu, and doing that is a great thing. So thank you Monica and your family. Nimeshukuru sana nyote na kwa hamwe na inywe nginya dakika moja. Thank you Adwa content creators. Na washukuru mnafanya kazi poa. Wanaregea Katoliki mado mane tondu ndiranyitithania biũ kĩongo gĩtirĩ kumbiyo na mũrĩ ndinageria tũkiripu tũnini mũndũmĩre tũnini tũtondeke mwemwe ngahota kũmenya kĩrĩa na mbere. But you are doing good to make sure that we are capturing everything that is happening. And also the way mnapeperusha with all maturity and respect to the family, I continue saluting you and say may God bless you. Na tunahakikisha na nitukuhakikisha na garia na nitukuhoya committee ya Ben na tukuhoya indulgence ya secretary ati make sure na facilitate movement ya muthenya ucio mugakorwo mathiko-inĩ macio as early as possible. Asante. Thank you very much. Yes, tupigie Bishop makofi. Na mwitikanie na gĩkuũ nĩ kĩũru angĩkorwo nĩ Bishop JJ ũraria ũguo ahoreire wega. Thank you mũno. Thank you stupid ũrĩa twatindanie na State House. Thank you DJ. Nĩ wale wa protocol na kone rĩrĩa gwĩkwĩga ngĩrakĩra haha mareke ndĩmwĩre Peja mundu high five umwire kaige kikuo ni kiuru atiake yatuma ndate ndo werekene bigi kukiuru leu keki ginye hau garu ya thengio no gututwara wega na garu ya mundu mwega muno mutanoka ni kukoretwo ndamugathiriria na ndoga wira uria aturutire haha mena karago wa kuhiuka na gutigirira maundu mothe ni mega kuhura thimu na kuria na ni amugathagiriria muno na atwiraga tigai no thimu imwe na reke ngwire ndatugũithagia tondu na inyu mutimũgũithagia ndatuconoraga koguo wira uria ngaru ya turutire tungirega ku appreciate mwiho tungĩkorwo tũkĩhĩtia. He is the right person tondu twamũtũma nĩ akinyagia na inyu mũka respond toko hitũngĩtũma mũndũ ũngĩ mũtingĩkinyagia no ngaruya nĩoĩ kũpenya na nĩoĩ mastairo ma kũndinda na inyuĩ na nĩtũmwendete mũno nginya ta kamĩtĩ ĩno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wothe atũrutagĩra. Ma please no nyende tuongerere ngaruya rũĩ rũngĩ rwega mũno. He has been very cooperative na nĩ akoretwo e mũndũ wa magegania thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ. Aini othe nĩ ndĩramuona nginya ngona aini a tene, ngona Musaimo, ngona nginya Alexander Jode, ngona Samikiari, ngona Lecho, ngona Waiganjo. Inyuothe nĩ tũra appreciate presence yanyu na Ngai witũ amũrathime. Na tondũ tũkoretwo o aini a gospel makĩrimũtha haha mbere, at least ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha njĩte karango njagĩũka haha ũkanjage haha ndĩrenda njage aine kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo na tuge kĩrĩ mũtikahĩngwo rũrĩ ti rũrikũku mũno rwĩna Ngai wĩho
nyonaga mũtumia ũrĩa waciarire mami. Igore maretua. Nyonaga mũtumia ũrĩa waciarire no mũkũina. Thank you. Ndiginae nikamwambia pega wahe. Naona hizo sekura ni kama kunyita agikaro giki. Kutigio ndo sio leo, thank muno. Arata Bishop JJ atagolie matucereire ona ainiwe sangu muriega. Muriega ringi. Kutigege ni ubutondu ngithi ni cia Ngai na tutikiri undo. Ndikwa kahinda ona kanini wika ugwajira. Reporede inekira maito kuria Kaimbaga na ria rendete muno. Ruretagwo ndanyitirwo nĩ kĩondo gĩa gũtũma nyende maitũ ũrĩa wandehire thĩ ngiuga kwenda kũmakũmia ũhotani wothe ngwĩciria nĩ kũrĩa mararega ndoya nuthu ya meciri yakwa nuthu yakwa nĩ ciri kakwa no gwĩtwo maretwo rĩu tondũ no mahingũra rĩ tũgũthikĩrie makĩina ndanyitirwo nĩ kĩondo gĩa gũtũma nyende maitũ ũrĩa wandehire thĩ ngiuga kwenda kũmakũmia ũhotani wothe nĩ waku Ngai yakwa ya kerĩ ndingĩona ũngĩ mwega tawe mwendwa ngĩmũhe ngiri maitũ ngũmũhe igĩrĩ nyewe wandehire thĩ hinya wothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ ciaku ngũtũra ngwendete maitũ nginya rĩrĩa ngaima thĩna nĩngenaga nĩ kũnjiara ngakena nĩ gũgũciara maitũ ngũkũiga ta comba riri waku rekio tũrĩa ũrirũkaga hĩndĩ ciothe nĩ wanderire na rwendo ndigagũtekũra maitũ mwendwa ngĩmũhe ngiri maitũ ngũmũhe igĩrĩ nyine wanderire thĩ hinya wothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ ciaku ngũtũra ngwendete maitũ nginya rĩrĩa ngoima thĩna. Tunaingana na Dorakazi katika Kenete kacoka kanunga nake kamũtiga Kaimbaga ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami ĩgongore nakĩmwenda ngaigua gũthũria nĩndathiaga gwa cũcũ ngĩkũmũcera ĩndakinya ngero gwa cũcũ ngaikara cũcũ agacoka na nyũmba kanyutĩra ita ngatũmĩra njabanini magego ndĩnamo ĩngĩmũninaga heo kĩihũri gĩa cũrũ ĩkũmĩro karega komata mbũkũĩ. Basi wapi makofi. Ngoja ndĩrahitia ndona mũtumia waku Bishop nĩ aramũkĩria ndege. Basi without much ado na nĩndona Bakiri Ndegwa Njirũ nĩaingĩra karibu sana tũmũhũrĩre rũhĩ rwega tondũ ndikwenda mũndũ ona ũmwe acomoke mũrango ũyũ na wega wakwa ndĩmũĩ inyuothe koguo rũciũ no ngakwanĩrĩra atĩ nĩ ũroimire ũratũtiga ngwenda gwĩta Karangũ haha nĩgetha atwĩtĩrie mbia na no ĩgo mũthamaki wa bũrũri nĩ atũmanĩte nĩgetha mbeca icio onacio ciamũkĩrwo na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Wapi makofi ya Karangũ wa Muraya. Asante sana chema. Asante. Kaneko ndo wothe Bakiri witũ nĩ harĩ itarĩ ndacemania na cira nĩ ingĩgwĩtĩte na ndikwenda ũke nĩ twambe kwiragie marĩa meho thaa ici